Glorious, Fanta Coco, Fanta Sprite, Fanta Pineapple. Fanta Pineapple. You're looking all that. It's so beautiful. Thank you. Welcome. Thank you so much. Daki ogura. No ogura. How much? Nego kwera dugu. Nakoroni red. Diga tegole. Karibu sana. Asante sana. Ni otugi wa magegania. Ona doko ba koko gaithania. Abo twinire. Ni otugi wa magegania. Kifungo kimwe na chorus. Neo tugi wa gai wakoa Lerio kona niege smaira Neo tugi wa gai wakoa Gehena henia dinariri Neo tugi wa gai wakoa Neo tugi wa magegania Wona gedo ma SMS Neo tugi wa gai wakoa Wona gemuedeli ya uoya Namakagura Neo tugi wa magegania Karibu sana Ruiboro za kamate neo tugi wa magegania Reure isho shore shigeshio vere shigo kavu vaine Nobere dayare Nduke igi muro neri Tumenye waste malfunctions Una malito maige mwono Tumenye malito mashio mwove Nema mwodo mwekana hena mwodo mwata Kana kwa hiviro God bless you. By the way, we need a gimme call on my prophet, can I marry Anafi? God bless you, praise the Lord. Hallelujah. Henna. Maguta. Wehe maguta. Pitwa tawa. Kana gribi. Kana wiro. Niyokotu eroiro. Karibu sana with malfashion. Mezali wa ruiru. Vidi ya kwa nekwadera wa gambio. Yes. Mamo zema odone mazakamono. Vimo zakamono. You're fear free and wadaka kurase made. Hallelujah. It is the doings of the Lord. Ketop minya tirele. Ziri ya modogo ito with malfashion. Zikokoro emu zako uoniki. Neo tugi wa gai. Otori ya riboro wa gai. Riboro ya dida inarura igari. Neo tugi wa gai wako. Netoro noga yoge uzakaria. Noga yoge hota ukuhewe uwe wa to put yourself all together. Yes. Noga. Noga yoge hota weko uguo. Otari nake doge hota weka. 1, 2, 3. 5, 6, 7. 7, 8. Hallelujah. 10, 11. No yoge hota weko uguo. Otugi wa magegani ya tiri riboro wa Hawaii. Ni riboro ikaikaru. Ketumenye ewe ni Mwangi. Amenye atia ena kiheo. Kia weina, kia koina, na mururi muthaka. Ati no the studio, no record, kido kiega na kido githeru. Igo tuma goroshi ya doge, shumiririe na maradhimu. Well, dabiri ya koina, dirio munini. Neda inala shukuru singing game, gekura. Neda inala, gioko wende na Sunday school. Ya 2007 gishemania na mudu ikaga music recording togetuma dogo akejira eka production gimera I have my songs not do who to see and how to go about it aniwa jeria eka production na gidiye wake studio na akendi recorda riboro abere rori arwetago wanitosha iyo ni album yako ya abere that 2007 gishoka gikara like 7 years ni wada shokire giruta utugi wa magegania 7 years down the line nikia shokiri kare maudu mreko mea mwashi mwani jena mo mago to mao na miaka mo kwa jeta kwa miaka ya ukinyele uwa gai miaka ya gai miaka ya gai mugu wa jeta kiweka ga nikia goto kire so long uwetele na miaka ya ugekaruta album ege well after dainari netuwa ziyako ina estawa home ni anyitire guoko na nidazi rena ke maforo ni maiga nona Nagudi yuko weka backup na ke, nitoa vile na ke, nitoa vile na ke ugada, nenda vile Zambia na nivite na Namibia, na Namibia nenda vile nenda ikaragire,
na niguo kiheyo kia utuma nguo kia design kimire kio kire yes dedekete etago hairdressing and beauty yes na ngeiga saloon guko Nairobi but I didn't have the passion ya gothondeka njuwe no ni ndagikaga tondu mundu wothe anjira kai we ni we wa saluni hawe we ni uhana gwikona and that's what how uhana ni uthaka uhana uthaka and I went for it ngiye ngika hairdressing and beauty and set up a salon here in town na ndaikaranga rĩu nĩguo ndathire Namibia rĩu nĩ ũthiĩte kũu hagweta kũu guothe rĩu nĩguo profesa ĩno ngĩrĩ maguta rĩu mwathani nĩ aragũtwara USA, Europe, Africa, all over amen nĩgetha ũkinyie kiugo gĩake na njĩra ya gũkũina na njĩra ya kĩheo kĩrĩa ngĩrĩa kwĩhete gĩa gũkorwo wĩ designer after 7 years wa release album ĩngĩ nĩ gĩpirio nĩ kĩraihu mũno na hihi ndiũĩ kana no ũture kana nĩ harĩ na ũtiganu na album ĩrĩa ya mbere na ya mĩaka mũgwanja nĩ harĩ na difference o yothe in terms ya production yaku in terms ya wandĩki na ũtungi wa nyĩmbo ciaku yes of course hena ũtiganu wa ni kuhanĩrĩirie no nĩ iraihanĩrĩirie tondũ oro mũthenya ũrĩa ũrathiĩ ũgĩkũraga ũthiaga ũkorwo ũkĩnenehaga ũkĩgimara no kĩnago nĩ ngai na andũ so true rĩu koguo rĩ no njuge nĩ kũrĩte tondũ o ũrĩa ndĩrakũra noguo ndĩrathiĩ ngĩkũraga kĩroho koguo noguo ũrathiĩ ũgĩkũraga no ũtungi waku wa nyĩmbo na ũgĩcemanagia na maũndũ maingĩ yes rĩu tambu tũhutĩrie rwĩmbo rũngĩ rũmwe tũigue thauti ĩyo tondũ ndaigua ĩthakama no ĩtũme nyoka yume irimo-inĩ rĩayo nĩ ũrĩa thakarire nĩguo ningĩ tũcoke twarĩrie ciĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ designing ũrĩa mwathani akũheire kĩheo kĩu na so far harĩa gĩkinyĩte no mbere ndaya tũhutĩrie rwĩmbo rũ rũriko rũu rwa ũtugi o ruothe ũtugi nĩ twaina rĩu rũngĩ rũngĩ gatagatĩ ga icio ciaku ciothe wendete I believe in Jesus I believe in love, the Lord the Father, the Lord the Son, and the Holy Spirit. I believe in that. If you believe Him like I do, if you love Him like I do, and if you fear Him like I fear Him, let's praise His holy name. With clapping hands and jumping and shaking our body, giving dancing to the Lord. With clapping hands and jumping and shaking our body, giving dancing to the Lord. Jumping and shaking and clapping your hands. Kiumnige zungu ati uhure moko maku na wei na yeni mdogo mdogo nyodwa kugosha Jehovah ngai wito. Tuikiri roha nini tugishokia na gethogo kigita kiu na maundu maingi mega ta mau no tugithi na mbere no mbere ndaya ndumiri cia uthuri.